Gikuyu ni gukiriria ndona haria gavana okira ni kihoto tumuhe aririe andu aitu a githomo gia githungu tondu no andu ake kana itiguo na no ngumwirira ati ndikumuikaria tera mundu ucio kimuriganitie tukuma tene na uria ngukwirira ni ati ukuma wi muhonu kiroho na wi murathime mwathani akumio na Ngai ni aturathimite guturehera mundu ukwaria ki Nigeria riu okorwo ndwirika kwaria githungu umuthi urahunjirio na githungu kia Nigeria. Tell your neighbor wikare wi sawa na wikare wi mubango-ini. So we welcome you for the Holy Communion service. Ibada itu ya metha theru ya mwathani mwitikire tu ngoro cianyu hinguke na kuri mwathani na mwiharirie ni tondu wa metha theru tuikarire tunyitanire ihoya ria mwathani twi hamwe. Ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we wikagwo guku thi o ta uria wikagwo kuu iguru tuhe umuthi rucio cia gutuigana na utuehere mehia maitu o ta uria tuagera aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no kuhonokia utuhonokagia uru-ini ni undu uthamaki ni waku o na hinya tene na tene. Ngai ithe witu mwene hinya wothe ngoro cia andu aya othe wagomania kanitha-ini witu wa St. Luke's ni hingure na kuri we na moka mwathani meririirie kuigua kuma kuri we na gikeno gitu ni ati gutire meririria ma mundu wothe wi kigongona-ini giki matamenyetwo niwe o na gutire maundu ma hitho mwathani utowi na ni tukwenda guguthaitha muno witikire gutheria meciria ma ngoro citu o na undu wa gwikira roho waku muthenya wa umuthi thiini wa ngoro citu na nigetha tukugocage na tugutiage na tutiage ritwa riaku riamure o ta uria ithuothe tugomanite guku twagirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kuigua mathani nawe ukamaingia nigukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona na ciothe igatoria cira wa Ngai ndugetigire na ndukamakio ni hinya wa thi ndukareke igai ritabutha. Tathikiriria mwathani na njira iria nguhi. Mwathani witu Jesu Kristo ni aigire riathani riria ria mbere na riria rinene ni riri. Igua we Israeli mwathani Ngai witu no umwe. Enda Ngai waku mwathani waku na ngoro yaku na muoyo waku wothe na meciria maku mothe ona hinya waku wothe. Na riria ria keri ni riri. Enda mundu uria ungi o ta uria wiyendete we mwene. Gutire riathani ringi rinene kui maya. Mwathani tuiguire tha na wandike maundu maya mothe ngoro-ini citu twakuhoya. Ahoya hoyaga hari mwathani. Ahoya hoyaga hari mwathani. Na nie donye hari we donye ukanigwetereire. Tuhoe na ihoya ria muthenya. Ngai mwene hinya wothe we uturaga hingo ciothe na niwe wathaga maundu mothe ma iguru na mathi ino thikiriria mathaithana ma andu aku ni undu wa tha ciaku na witikire gutuhe uhoreri waku matuku mothe ma mioyo itu ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathi tugucagie na buku yaku theru nigetha tukwendage twi hakuhi nawe. Nituguthoma ithomo kuma kirikaniro kiria gikuru ibuku-ini ria Amosi murango wa 3 tugithoma muhari wa mbere o nginya muhari wa 7. Amos 3 kuma muhari ucio wa mbere.
ta kĩiguei ũhoro ũyũ Jehova oigĩte nĩ ũndũ wanyu, inyuĩ ciana cia Isiraeli, o inyuĩ mũhĩrĩga wothe ũrĩa ndarutire bũrũri wa Misiri, ngĩmwambatia ume kuo. Atĩrĩ, no inyuĩ inyuiki menyanĩte na inyuĩ mĩhĩrĩga-inĩ yothe ya thĩ. Tondũ ũcio rĩ, no ndĩmũherithĩrie mawaganu manyu mothe. Andũ erĩ mahota gũgĩtwana atĩa matarĩ karĩko? Mũrũthi rĩ, wathunguruma mũtitũ-inĩ ũtarĩ na kĩndũ ũranyita. Mũrũthi ũrĩa mwĩthĩ wakĩrarama kĩmamo-inĩ kĩaguo ũtarĩ kĩndũ ũgwete. Ĩ kanyoni kahota gũtonya mũtego ũtegeirwo thĩ hatarĩ gĩa gũkahenereria? Ĩ mũtego rĩ, wakĩhota gũtegũka ume thĩ ũtagwatĩte kĩndũ? Coro wakĩhuhwo itũũra-inĩ na andũ mage gwĩtigĩra? Kũrĩ ũũru ũngĩkora itũũra na gũtuĩke ti Jehova ũrehete. Ti-itherũ Mwathani Jehova ndarĩ ũndũ angĩka atamenyithĩtie ndungata ciake anabii o ndundu ĩyo yake. Arĩ na Ithe witũ, gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩtũgũthoma ithomo rĩa kerĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Galatia wa kerĩ, twanjĩrĩrie hau mũraini wa mbere tũkinyie hau mũraini wa ithano. Na angĩkorwo nĩ wonete, rekei tũthome. Ningĩ mĩaka 14 yathirarĩ, nĩndacokire kwambata Jerusalemu twĩna Baranaba na tũgĩthiĩ na Tito. Na ngĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ndaguũrĩirio atĩ thiĩ, ngĩmataũrĩra ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa ndũire hunjagĩria ndũrĩrĩ. No rĩrĩ, ndaũtaũrire o andũ arĩa marĩ igweta, hatarĩ andũ angĩ, nĩguo gũtigatuĩke hihi atĩ nĩ gũteng'era ndĩrateng'era tũhũ, ona kana ndanateng'era tũhũ wĩra-inĩ wakwa. Onake Tito ũcio twarĩ hamwe nake, ona arĩ Mũyunani, ndaigana kũhatĩrĩrio atĩ aruithio. Ũguo nĩguo rĩ, ona kwarĩ na ariũ a Ithe witũ a maheni arĩa matonyetio na hitho, mokĩte gũtuĩria ũhoro witũ wa gũikara tũtarĩ ohe nĩ watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa tuohoretwo nĩ Kristo Jesu, nĩguo macoke gũtuoha ũkombo-inĩ. Andũ acio rĩ, tũtietĩkĩrire gwathĩkanio ona kahinda kanini, nĩgetha ũhoro wa ma ũrĩa wonekete na ũhoro ũrĩa mwega wĩkindĩre wega kũrĩ ithuĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Yende wapi injili o yende mbe, o yende wapi injili ya Yesu, o yende wapi injili o yende wapi injili ya Yesu, o ya inu wa injili o ya inu wa injili ya Yesu, o ya okoa injili o ya okoa injili ya Yesu, o moto moto injili o moto moto injili ya Yesu, ndiyo maana tunasema mnembe, ndiyo maana tunasema yende, ndiyo maana tunasema yende, ndiyo maana tunasema yende. Tuthiĩ na mbere na kũrũgama tũthome ũhoro wa ũhonokio witũ ta ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa mũtheru Luka
mũrango wa 19 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 5. Nake agĩgĩtonya Jeriko akĩrĩkia kũhungũra. Na rĩrĩ, kũu kwarĩ mũndũ wetagwo Zakayo, nake arĩ mũndũ mũnene wetagia mbeca cia igoti, na arĩ gĩtonga. Nake nĩendaga kuona Jesũ amenye ũrĩa we. No rĩrĩ, akĩremwo nĩ ũndũ wa kũhatĩkwo nĩ andũ, tondũ arĩ mũndũ mũkuhĩ. Nake agĩkĩhiũka na mbere, agĩkĩhaica mũkũyũ nĩgetha amuone, nĩgũkorwo Jesũ atigarĩtie hanini ahĩtũke handũ hau. Nake Jesũ agĩkinya ho, agĩtira maitho na igũrũ, akĩmwĩra atĩrĩ, Zakayo, harũrũka narua, nĩgũkorwo nĩngũkinya njikare gwaku ũmũthĩ. Ĩno nĩyo injiri ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngatho kũrĩ Ngai nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya, mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Na rĩu andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani tũrorete mũtharaba ũcio wa Kristo, ĩtĩkĩrai tũnyitanĩre na Kristiano na atheru a thĩ yothe, na nĩgetha tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa wĩtĩkio wa Nikea. Nĩtwĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩ wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkirie akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩthikwo, kĩriũka kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ. Nake nĩagacoka na ũnene aciirithĩra me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ tũtĩkĩtie Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ Kathoriko, na nĩ ũmwe wa ũrĩa watũmwo, na ngetĩkia atĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ njĩtĩkĩre kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Heaga irio cia ngoro-inĩ nacio icio njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra ciothe, ici nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Na rĩu ithuothe tũgomanĩte kanitha-inĩ wa St. Luke's, arĩa mwendaga kũhera mehia manyu na manati itherũ, na arĩa mwĩna kĩendano na mũkagĩa na ndũgũ na andũ arĩa angĩ, na ningĩ mwenda gũkiranĩra, ona ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ, mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai marĩa atwathĩte, nĩgetha mũthiage na njĩra ciake theru gwata rĩu thutha ũyũ. Nĩ ngwenda kũmũthaitha Akristiano nĩgetha mũkuhĩrĩrie metha ĩno theru ya Mwathani, na nĩgetha mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na ithuothe twĩtĩkĩtie Ngai twĩnyihĩtie nĩgetha tũturie ndu na ũhoreri, na nĩgetha tumbũrĩre Ngai mehia maitũ twĩ hamwe, tuge mũikarĩte thĩ Ngai mwene hinya wothe, mũcirithia wa andũ othe, marĩa tũkwĩtagĩria we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa twĩka maũndũ maitũ, nĩtwĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũru. Nĩ tũkũherana ma na nĩ tũkũigua ũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩ tũkũigua kĩeha
mũrigo wa mũndũ ũngĩkirĩka nĩ ũndũ wa kũritũha tũiguĩre tha ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha mũno tũkirĩre maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Yesu Kristo mũrũguo na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno tũgũtungatĩre na tũgũkenagie na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Wega wakwa ndũĩgaine. Nayo yaitirwo nĩ ũndũ wakwa naguo thirĩ wa mehia ũtharabainĩ nĩho warĩkĩire rĩu ndĩ mũkũreki. na rĩu Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ na ũrĩa weranĩire nĩ tondũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na manatitherũ na merekerana kũrĩ we amamwĩhokete na manatitherũ atĩ nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Mwathani ũcio aromũiguĩra tha endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Ngai aromũkirĩra na aromwehereria mehia manyu mothe. Mwathani-rĩ aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ marĩa mothe mega na nĩgetha ithuothe tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake agatũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira na ũndũ wa Yesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũgoca Ngai ngoro Kenete meciria makwa me matheru tondũ we wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Tũnyitanĩre twĩ hamwe nĩgetha tuge ihoya rĩa tũtingĩeta gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani wĩiyũirwo nĩ tha tũkĩhokaga maũndũ maitũ magĩrĩire no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ona ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku no we nĩwe mwathani witũ we mũtugo waku kũna nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩiyũirwo nĩ wega tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende Yesu Kristo na tũnyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake na mĩngĩ ma roho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno. Ona ningĩ tũma ithuothe tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ onake atũũre thĩinĩ witũ o ta ũguo. Amen. Thayũ wa mwathani ũroikara na inyuĩ. Araikara na ngoro yaku. Ĩtĩkĩrai kũrũgamana nĩgetha ũgeithie andũ erĩ atatũ ũkĩmeraga thayũ wa Kristo ũikare nawe. Thayũ wa Kristo Oromo ikorokera yaina thayo na muge thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo mecine ito Kristo aratwĩra bũrũri-inĩ witũ Kristo aratwĩra thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo ũcio thayo wa Kristo oromo ikorokera kanitha-inĩ witũ Kristo aratwĩra bũrũri-inĩ witũ Kristo aratwĩra thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina thayo ũcio thayo wa Kristo oromo ikorokera yaina. Amen. Ũtukũ ũrĩa anyitagwo
nĩguo athĩrio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio kunyanĩirwo mũkũri-inĩ oire mũgate na thutha wako goca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akenyũra mũgate ũcio akĩra andũ othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana kĩrĩa-inĩ inyuĩ muneirwo guo ũndũ ũyũ mũĩ kage kaingĩ wendani wakwa wonekane na ningĩ akĩoya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩiyũra wendo akiuga ciugo cia ũhonokio nayo thakame yakwa rĩu nĩngũita ya gũtheria ngoro ciĩhĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe mone ũtugi wa Ngai gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanaga mwĩkage ũguo nginya ngoka. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, ũyũ nĩ mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo iria arutire arĩ igongona rĩa goro igũrũ rĩa mĩtũrĩre yanyu. Arĩa mamũkagĩra mũke mũiyũkie ici na ngatho cia kũmũririkania wendo wa goro wa Kristo na mũikare mũrĩ na ngatho. Gucagia Jesu Gucia mũno nĩ ũnyendete na wendo waku nĩ mũndũ mwĩya ndeithagia ndigage kwĩya nduĩke o tawe ndigage kwĩya nduĩke o tawe heaga irio cia ngoro-inĩ icio nĩ tenya na nĩ cia hinya nawe ũndeithagia kwĩra tena mane nĩcio njega gũkĩra cia thĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Tutapea wake wa wachungaji, tutapea gavana wetu wa kaunti sababu yeye ni Mwanglikana. Gavana niwe ndakĩrĩra gaka gothe nĩ gaku, niwe ndekĩrĩra gaka. Aya ngĩmekũnyuĩra tũtũ tũnini, then the church elders and the rest can proceed. The Vicar General and I nĩ mũkũbangwo tũrĩũka twĩra-inĩ igĩrĩ na Mwathani wa muoyo atũrathime. Heaga irio ngoro-inĩ
icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagia gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Njĩkĩra hinya ngoro-inĩ na ũndongorie mĩthenya yothe, ũnjikaragie hĩndĩ ciothe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe, menye na ngoro ndĩ hamwe nawe. Twaraga Jesũ. Tũke raini igĩrĩ, ĩmwe ĩkagera ĩno ĩngĩ ĩkagera mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũkanandige ndirĩ hinya, ndirĩ na hinya. Anayekula mwili wangu na anywaye damu yangu, anaishi kwa mwili yangu, yeye atakufa milele. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Ndani yangu Mwokozi yumo, kwa mwili na damu yake, ni rafiki yangu kweli, nami sitamwacha kamwe. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Alikuja kutuokoa tuliokuwa dhambini, kwa kifo chake msalabani, naye katupa uzima. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba, nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe,
nakuomba nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Alingangula dijari nikuja wa shukrani, nipe moyo wa shukrani. Yesu wangu nakuomba nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Yesu wangu nakuomba nishibishe na mwilio, nayo damu yako ninywe, japo sistahili mimi. Tuhe umuthiricio tia gutuigana na utwehere mehia maitu o toregu tuhagera matwihagia na ndugatutane nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Tĩkĩrai tũrũgame nĩgetha tũnyitanĩre ithuothe kuga kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, tondũ ti itherũ Ngai witũ nĩ agĩrĩire nĩ kũgocwo. Twĩ hamwe, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, andũ nao maiguane. Nĩ tũgũkũgoca, ningĩ tũgũkũgatha, na nĩ tũgũturĩria andũ, nĩ tũgũkumia, nĩ tũgũĩkĩra thanda. Mwathani witũ Jesu Kristo, mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe, Mwathani Ngai, gatũrũme ka Ngai, mũrũ wa ithe witũ, we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, tũiguĩre tha. We weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno, ĩtĩkĩra ihoya ritũ. We wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ, tũiguĩre tha. Nĩ ũndũ we nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru, we igũrũ mũno mũnene-inĩ wa. Amen and amen. Bwana asifiwe. Itana he kwaya nĩgetha magoce Ngai na rwĩmbo, nĩngwenda tũrũngio oro ũguo tũgĩe na ihinda rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũreka tuone mũthenya